Asawa, asante sana. Waeli ya zikaribu tena. Asante. Nguwa toke diena apere. Thini wadake kaisi tigarete. Eni. Le ule. Direta kwa pa kumenya uhorowe girele. Hali ya toko tigeire uhorowe gie siyana. Especially siyana siyatu gateli. Netono nguwa tuwe kakari mwe kaige na kaige siyana siyatu gateli. Ndiya kwa kwe kahikoka. Na jire mwe kana yari yake. No tajira. Neguwe siyana sikoruo. Todo, okay, siyana siyote ni siyana. Na natikuga ati todo inesia mtu gate okay siana sio therani ukoraga ona iria zitari zia tugate lire ona sio sikire na rege na mithire na kana migendereta kire mega no in most cases iria sio na gone iria cire sia tugate li how do you take that one era wate maudu mo the mega na moru ri makoraga andu othe ndumwe niguo andu aria thingu no kuagwiriria microphone andu aria thingu good na andu aria ganu Do kira gai ekagari ne gutirira ngoro yaku ndikagwe. E niguo. Tondu no wigwe mundu agikuria undu to cio niki ciana cine mi. Mhm. No maundu mothe makoraga andu othe andu umwe. Niguo niguo. Ngai ni onaga. Eh. Tiga kuhoya tu ri macoke njira-ini ya ngai ri. Tuli no ndu ngi ungikira mwana ucio. Niguo. Tondu ni hakinyaga handu ndungimuhura. Mhm. No dore ndu ngi ungimwikira no muhoire ngai amugarure ariwe. Mhm. Oh, okay. Kogwo no ri no ni to cio ri ukunjiraga ri. Mhm. Okoro ri nyue okoro ni kanitha ta ri mutigethiaga oguo. Eh. Ni ambi ahumuke ni undu wa kuhinga ri angi. Ehe. Oh, okay. Ni kuri andu ri ungikorwo ati mwana waku arehie giuka nyumba-ini ya ngai ri. Mhm. Niko ni nani na gari ya gemeku. Aha. Okay. Ni ukafwa okoro ni ale mafiuri ni mbeikare musie. Adwashio gimature. Na gima kiuka gati wa muiga musie ni guwa mudhukia. Kafoge kuhu. Oka kuhu ni eko iwa kiuka kemugarule. Na guwari uweka gati reere. No na reu ni arare mamuno. Na kule kwe na siya na igi hana take. Ni guwa. Mwano shio githi dego zikulia musie ali wake. Nike kutu maanga ni ikare ogo na izi ni otugiragi. Okay. Ukafa ikare umuhoere. Okoro ni ego soka asoke. Okay. Todoro hau ne waha hua na gatari ri. Tore ri ru na ciana ciake ciathia cikehia kigongona. Mhm. Ru ri ona andu makirakaraga ri kenyarakarire. Mhm. Niguo niguo. Okay. Kukuhiri gutwikaga ati ciana ringi ukoraga ringi especially ringi cia tugatiri ri. Ni tondu ringi wa gukoro ringi mari anini ri. Ni mahuririo muno. Ma tindikiririo kanitha muno ma tindikiririo hindi ria mundu ucio akagia na ga freedom kanini hindi ria gatuika ati we riu ni agimara ni aneneha ni kura moraga na riu makoraga riu mundu ucio ona akitindikagiririo ndakoragwa atuite irio itwa ria gutura kanitha ni gusukumwa arasukumwa to mundu ucio riu ona athi kanitha ona atatuite itwa ria gwika ngwa areka ringi aumaga agathi undu ngi utekumenya tondu wekora yake ndatuite itwa koguo ni agene kuheo kamweke ga gwitwira matua make ga gwitwira matua make ona riu ni kuri makinyaga ona makinya hau ri akauga riu ndirenda kuhonoka tondu ndiraturite na oreri-ini wa uhonokio wa aciari tatira tiriri tarugwe kwa muhiano ri no witikirie mwana waku tarugwe no agutwira wina eri me high school me secondary no mwitikirie ringi auge atiriri nie ndirenda kanitha yanyu Eyo nyumu thinya kana mutungataga athie ngi no mwitikirie riu ni mukwamba mwaranirie tondu no ukore he kindu hihi arona na we ndurakiona all right ringi he undu uratuma kana akorwo ni araguciririo ni acio ngi mena ku okay mugwikara thi nake riu haha hakinyire riu ti hindi ria tene ndugatwarere twana kiboko riu haha ni kwaranirie mwaranagirie mugathera ni roka murie wega niki kiratuma okay waigwa kihoke uria araria kana kihoto kiria araheana ni kiganeru ri ni ukumuhe ni ukumwira wegithie no ambe murekererio ngikoro kana ringi okoro he mundu ringi marahinga na ringi he mundu marahinga na uguthi muwe mwaranirie good sawa sawa ne ureke tobe tumihau toke wira wa wira ine